Riria gwatangathwo kuri na uteithio uraheanwo matura-ini, muingi uria yumiria na namba nene makiuga marakorwo metereire Mumi na nja oke kumaguna. Twagete mawira tukaga wa gwika tukona no tukira kuheo irio guku nigetha ona tuteitheke. Koguo ugakora ati anake na iretu ni makoretwo main form of settlement na matirona ibarua, koguo magakorwo matirehota kwehe irio ciao muthenya. Kanitha-ini wa Overcomers, muingi kuma matura ma Kikuyu na Kabete makiyumiria kwamukira uteithio uria uraheanitwo ni kanitha uyu. Mutungatiri Stephen Matara akiuga mubango wao ndurataragira namba iria ikinyitie. Na wale atogu maiganwo ni utongo uria menaguo ucio ngimenaguo ri na mekuona kuma hari athini ama mateithie mamahe mbia cia kwambia mawira nigetha riri ona ithuĩ tũgĩteithagia athini ri ni mateithangĩtio na hau. Riu kanitha irenda thirikari kuhoreria urugari wa uteti niguo wonjoria ucokererie na mahote kuguithia thogora wa muturire na niguo Kenya magie na mieke ya mawira na mahote kugia na uboco wao muthenya. Korwo politically no guikare gwi kwega na promises iria maheo ni akorwo ni ateti itu na nene itu cigatuika fulfilled, no tukorwo twina andu anini muno matare na mathina. Ritana rigeikio kuri ikundi ingi citari cia githirikari na kanitha kunyitanira guthaitira muingi matura-ini makiria aria magomeirwo ni ukia. Kanisa zingine ambazo ziko area hii na Kenya kokote inaweza changia na kusaidia kwa njia ile kanisa inaweza. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gekunga wa Kariuki.